Gikundi giki gĩa Scout gikoretwo gĩkĩgeria gũthara andũ ethĩ kuma kũrĩ hũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi ngananie, gĩthomo kĩrĩa makoretwo magĩkinyanĩria mathukuru-inĩ na makanitha. Nĩ tũrathungũka macukuru mothe tondũ gũtirĩ handũ tũtarĩ na ciana thĩinĩ, hatirĩ cukuru yothe hatirĩ handũ tũtarĩ na Scout. Ũria ayuthi matigane na maũndũ marĩa matangĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ, mũno ũhoro wĩgiĩ drugs, tondũ nĩ cioete ciana nyingĩ mũno macukuru-inĩ. Ona as far as primary schools nĩ twĩna mathĩna ma drugs, na ithuĩ ta Kenya Scouts Association nĩ tũrarũĩrĩra rũciaro rwitũ rwa rũciũ. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno oho meranĩire weheani wao kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ, na makĩria rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mbura nene ya El Nino ĩ hakuhĩ kũringa. Tũramera kana tũkamahoya mahande mĩtĩ, tũmĩtaga tree planting and tree growing. Tũhande mĩtĩ kwa ingĩ na tũmĩkũrie nĩgetha ĩhote maĩ mau maura matikũrĩra na nĩ tũkũgĩa na mĩtĩ mĩingĩ. Mwena wĩgiĩ conservation kana kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, nĩ tũĩ atĩ bata mũnene wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩmo matũmaga bũrũri ũthiĩ na mbere, tondũ nĩ twĩ involvaga na kũhanda mĩtĩ. Matongoretio na makomishina a Scout kuma mwena ũcio Patience Manga na Lydia Wangeci mahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũikara maitho na gwĩthemana na mogwati marĩa mangiumana na mbura ĩyo ya El Nino. Atoria tũĩ hĩndĩ no ya El Nino kana hĩndĩ kwĩna mũiyũro wa maĩ, nĩ njũĩ nyingĩ nĩ cihũraga. Wa mbere nĩ tũkoragwo ciana nĩ ũkuona cigĩthiĩ cukuru nĩ cigũaga, koguo nĩ tũrageria kwĩra aciari tũkamarĩria marore ciana ciao, nacio ciana nĩ tũracimarĩria. Makĩria cia Scout nĩ ciana ciũĩ na ciguĩte, tũgaciĩra matuĩke ambassador ona akũra ciana iria ingĩ matigathi magĩthaka na maĩ bara-inĩ. Acio nĩo tũhũthagĩra na njĩra ya kũheana service, koguo nĩ tũramatũma o kũndũ kũrĩa tũngĩona kũngĩkorwo kũrĩ na njĩra ta icio cia maĩ, nĩgetha magateithĩrĩria national government na county government ũhoro wa gũtheria mĩtaro ya gũtwara maĩ macio. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Orjororok kũrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha na speaker wa bunge ya kaunti yo Stephen Wachira mamũrĩtwo ta patron na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu mwena ũcio. Atongoria meranĩire kũnyitanĩra na amemba a Scout rũhonge rwa Nyandarua hamwe na thirikari gũkinyanĩria motungata ma bata. Baada ya kupewa hii mamlaka ya Scout, sasa kumbe mimi sasa ni mtu yule anapigiwa salute na watu ya Scout, na nawashukuru sana, na hata mimi nawapigia salute kwa sababu ya kazi nzuri ambao wanafanya. Ngũmwĩra ciana cianyu rekei cijoini Scout, tondũ hau nĩho cikumenya kũhanda mĩtĩ, nĩho cikumenya ũtongoria, nĩho cikumenya self service na dedication. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.